Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atumwo 3 kamuhari kemwe nginyaga 10. Na riri, muthenya umwe Petero na Johana nimathire hekalu-ini hindi ya mahoya ma thaa 9 cia muthenya. Nao hau muromo-ini wa hekalu uria wetagwo muromo muthaka ni hari mundu watwire ekionje kuma riria aciarirwo. Nake ni akuagwo muthenya o muthenya akaigwo ho nigetha ahoye uteithio kuma kuri aria matonyaga hekalu. Riria mundu ucio onire Petero na Johana magitonya hekalu, akimoria mamuhe kindu. Nake Petero na Johana makimukurira maitho. Petero akimwira atiri, "Ta turore." Nake akimarora erigiriire ati ni akuheo kindu nio. No Petero akimwira atiri, "Nie ndire na mbeca, no ni ngukuhe kiria ndi nakio. Atiriri, thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi witware." Petero akinyita mundu ucio guoko kwa urio, akimukiria na iguru. Ihinda o riu makinya make na thung'wa ciake ikigia na hinya. Akiruga na iguru, akirugamia we mwene na akiambiriria gwitwara. Agigitonya hekalu hamwe nao etwarite na maguru, akirugarugaga na akigocaga Ngai. Nao andu othe mamuona agitwara akigoca Ngai, na mamenya ati niwe waikaraga muromo-ini muthaka wa hekalu etereire uteithio, makimaka na makigega ni undu wa uria ekitwo. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 105. Icokia. Aleluya. Cokeriai Mwathani ngatho, anirirai unene wake. Menyithiai andu othe a thi uria ekite, mugocei na nyimbo. Menyithaniai maundu mothe ma magegania maria ekite. Icokia. Aleluya. Kenai tondu turi ake, aria othe mamuthathayagia ni macanjamuke. Cariai Mwathani ona hinya wake, muthathayagiei hingo ciothe. Icokia. Aleluya. Inyui njiarwa cia Ibrahimu ndungata yake, o inyui njiarwa cia Jakubu, uria Ngai athurite, ririkanai ciama iria Ngai aringire, ona matuiro maria atuire. Mwathani niwe Ngai witu, maathani make ni makurumagirirwo ni thi yothe. Icokia. Aleluya. Egutura amenyereire kirikaniro giake nginya tene na tene, na ndakariganirwo ni ciiraniro ciake rikanari. Kirikaniro kiu nikio arikanire na Ibrahimu, na nokio erire Isaka na mwihitwa. Icokia. Aleluya. Rwimbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Uyu niguo muthenya uria Mwathani ahotanite, nitukenei na tucanjamuke. Aleluya, aleluya. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Luka 24 13 nginya 35. Muthenya oro ucio arutwo eri a Yesu mari njira-ini magithie itura ria Emau, mairo 7 kuma Jerusalem. Nao mathiaga makiaragia uhoro wa maundu maria mekikite. O magithiaga makiaragia na magiteretaga, Yesu agiuka agitwarana nao. Nimamuonire no matiamumenyire. Nake akimoria atiri, ni uhoro uriku murathie mukiaragia? Na arutwo acio ake makirugama mena kieha muno. Umwe wao wetagwo Kleopa akimoria atiri, "We kai ario we wiki mugeni itura-ini ria Jerusalem, utoi maundu maria mekikite kuo matuko-ini maya?" Nake akimoria atiri,
maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩ Yesu wa Nazareth. Mũndũ ũcio ararĩ mũnabii ũronagwo nĩ Ngai o hamwe na andũ othe, ena hinya maũndũ-inĩ mothe marĩa aroigaga na arekaga. Athĩnjĩri Ngai aitũ arĩa anene na aathani maramũnengeranire atuĩrwo kũũragwo na maramwambithia. Ithuĩ tũrehokete atĩ ũcio nĩwe ũgũkũũra andũ a Isiraeli. Hamwe na macio mothe, ũyũ nĩ mũthenya wa gatatũ kuuma rĩrĩa maũndũ macio mekĩkire. Atĩrĩrĩ, atumia amwe a gĩkundi gitũ nĩ matũmakirie tondũ nĩ mekũrokete mbĩrĩra-inĩ, no matinona mwĩrĩ wake. Mokire matwĩra atĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ araika mamera atĩ e muoyo. Andũ amwe arĩa tuma nao nĩ mathire hau mbĩrĩra-inĩ, mamĩkora o ta ũguo atumia acio mekugĩte, no matinamuona. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, inyuĩ andũ aya mwagĩte ũmenyo, mũtahiũhaga gwĩtĩkia maũndũ mothe marĩa maririo nĩ anabii. Githĩ gũtiragĩrĩire Mesia aherithio ũguo, acoke athiĩ harĩa hena riri wake? Yesu agĩcoka akĩmaiguithia ũhoro ũrĩa warĩtio ũmũkoniĩ mabuku-inĩ mothe, ambĩrĩirie na mabuku marĩa mandĩkirwo nĩ Musa kinya marĩa mandĩkirwo nĩ anabii. Na rĩrĩ, makinya hakuhĩ na kũrĩa mathiaga, Yesu agĩtua ta athiaga na kũu mbere, no makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, ikara na ithuĩ, nĩ kũratuka na nduma nĩ ĩroka. Kwoguo agĩthiĩ gũikara nao. Na rĩrĩ, rĩrĩa aikarire thĩ kũrĩa irio hamwe nao, akĩoya mũgate, agĩcokeria Ngai ngatho, agĩcoka akĩwenyũra akĩmahe. Hĩndĩ o ĩyo, maitho mao makĩhingũrwo makĩmũmenya, nowe agĩthiĩ makĩaga kũmuona rĩngĩ. Nao andũ acio makĩĩrana atĩrĩ, githĩ ngoro ciitũ itikũhĩahĩaga rĩrĩa egũtwaragĩria twĩ njĩra-inĩ, na rĩrĩa egũtũtaragĩria maandĩko? Magĩũkĩra o hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalemu, magĩkora arutwo arĩa 11 hamwe na arĩa angĩ marĩ nao monganĩte makiugaga atĩrĩ, ti-itherũ Mwathani nĩ ariũkĩte, nĩeyonanĩtie kũrĩ Simoni. Nao andũ acio erĩ makĩheana ũrĩa gwekĩkĩte njĩra-inĩ, na ũrĩa mamenyire Mwathani rĩrĩa enyũrire mũgate. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ibuku rĩa Atũmwo rĩheanĩte maũndũ marĩa arutwo a Yesu marutanire na magĩka, na mekire ũguo magĩtwarithia na mbere maũndũ marĩa Yesu ekaga gũkũ thĩ. Ũmũthĩ twaigua Petero na Johana makĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo mũriũku. Nao arutwo angĩ a Yesu magĩtuĩka aira a iriũka rĩake thutha wa gũcemania nake na kũmũmenya rĩrĩa oire mũgate akĩwenyũranga. Ona ngoro ciao nĩ ciahĩahĩaga
rĩrĩa Yesu amataragĩria maandĩko. Ihinda rĩrĩ rĩa iriũkĩro, ngoro citũ cirotuĩka cia kũhĩahĩa rĩrĩa tũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na tũrotuĩka a kũmenya Yesu Kristo na njĩra ndikĩru rĩrĩa tũkwamũkĩra mwĩrĩ na thakame yake. Ngai kĩhoti aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia